Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
nĩguo twauga atĩ gũtirĩ ũngĩ tawe Mũrungu wa Israeli. Nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku, twakwambararia, twagũtũgĩria Ngai wa Israeli nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Twauga Mwathani nĩ hinya waku Ngai, tiga ũkoretwo wĩ mwena witũ Mwathani, tũtingĩrĩ ho na tũtingĩ na mĩhũmũ Ngai, na nĩkĩo twagũtũgĩria twakwambararia Mwathani. Twauga nĩ wagĩrĩire, twauga gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai, twauga wĩ mũthamaki, twauga wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩronenena na rĩrotũgĩra Ngai, rĩrwambarara Mwathani, ũronekana ũroathana Ngai, ũroya ucukani Mwathani, kĩgongona kĩa ũthingu Ngai. Nĩ twa invite gũkorwo gwaku Mwathani Jehova, twa confess ta Musa atĩ ũtarĩ hamwe na ithuĩ Mwathani tũtingĩhota Ngai, na nĩkĩo tweta gũkorwo gwaku Mwathani gũtwarane na ithuĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria service ĩno ya kerĩ Jehova Mwathani, twakũ invite Mwathani nĩ atĩ gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Tuonde our step Mwathani ũrĩa wothe tũgwĩka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Twahoya Mwathani tũngĩtongorio nĩwe Jehova. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrekeire mehia maitũ Mwathani, nĩ twarĩtie na tũgakũhĩtĩria Mwathani, tũkauma wega-inĩ waku Ngai. No hĩndĩ tha ciaku Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, no njigo Mwathani, na nĩ ũgũtũrekera mehia maitũ Mwathani. Nĩ twehera mehia maitũ Mwathani marĩa tũkometete Ngai Mwathani, twetia ũheri Ngai, nĩgetha Mwathani tũngĩtuĩka akũruta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũragũtĩa tũgakũnenehia Mwathani. Awa mũthingu Baba nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire Mwathani. Mwathani wiki thiru Ngai Mwathani, nĩ ũkoretwo na ũmwe witũ Mwathani, riumagarĩro na icokero Mwathani, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Nĩ ũtũgitĩire Mwathani, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai Mwathani, nĩ ũtũhete, nĩ ũcemanĩtie na mabataro maitũ Mwathani. O mũthingu na arĩa mangĩkorwo mararwarĩte Jehova, nĩ ũtuĩkĩte wa kũmahonia Mwathani, na arĩa mangĩkorwo matarĩ maraigua wega Jehova, nĩ ũgwĩka ũguo Mwathani. Nĩ twagũtĩa na twaririkana Mwathani arĩa mangĩkorwo makomete mathibitarĩ, ona angĩ mataraigua wega me mĩciĩ-inĩ Mwathani, o ta ũrĩa wĩkĩire amwe aitũ Mwathani. Tuĩka wa gũtambũrũkia guoko gwaku gwothe na kwĩhinya Mwathani, nĩ tondũ nĩwe Jehova Rafa, we ũhonio witũ Mwathani, na kiugo gĩaku nĩ ũgĩtũmaga Mwathani na gĩgatuĩka gĩa kũhonania Ngai. Nĩ wega Mwathani Baba, ona nĩ ũndũ wa kanitha Mwathani, kuma the moderator Mwathani wa General Assembly Ngai, ona gũkogwo kinya presbytery, ona twaririkana parish itũ no itũ tongoretio nĩ our Reverend Maina Mwathani. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo wĩ Mwathani, nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra, nĩ tuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega Mwathani, na nĩ tũrahoya gũthiĩ tũtongoretio nĩwe, nĩ tondũ arĩa othe manatongorio rĩo matirĩ mahotwo Ngai. Nĩ wega Mũrungu wa Israeli, na nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 atĩ ũhonokio, riri, ũhotani, ona kũrũĩrwo nĩ ciaku Ngai Mwathani. Nĩ twagwĩte igũrũ rĩa bũrũri witũ Mwathani, atĩ ti hinya witũ na gĩcoka gĩa hinya witũ Ngai gĩgwathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Nĩ tuonete Mwathani ona ũgĩcokagia thayũ Ngai, tũragũtĩa tũgũkanĩrĩria Ngai. Tuoya hinya na wathani wa thakame ya Jesu Kristo, o ta ũrĩa werire Jeremia atĩ nĩ wamũhe hinya wa kũmunya. Twamunya ũndũ wothe ũtarĩ waku Ngai, kĩrĩa gĩothe kĩhandĩtwo nĩ mũcukani nĩ twakĩmunya Mwathani, nĩ twakĩharagania Ngai, nĩ twakĩnina Mwathani, ona nĩ twakĩhurunja Mwathani.
mwathani na tuoya kiugo gĩaku mwathani twahanda na twaka o kĩrĩa kiumĩte kũrĩ nawe mwathani igũrũ rĩa bũrũri witũ mwathani reke mwathani destiny ya bũrũri ũyũ witũ ona ithuĩ tũikaraga mwathani ndĩkahe kũgwa moko-inĩ mocio mũũru twete hinya waku no ũhotani waku Ngai nĩwega mwathani ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩheana kiugo gĩaku mwathani twahoya mwathani angĩihũrĩrĩrio nĩwe Jehova nĩgetha kinyie ndũmĩrĩri ĩrĩa mwathani ũmũtũmĩte Ngai mũtungate na njĩra ya mwanya Ngai na ithuĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku mwathani twa invite roho waku mwathani atĩ nĩ ũngĩtũhe ũtaũku mwathani nĩ ũngĩtũhe ngoro cia gũthikĩrĩria kiugo gĩaku mwathani na gũgwetea na gũgũtungata mwathani na nĩ tũngĩtuĩka andũ a gwĩka kũigua na gwĩka mwathani kũringana na uge waku mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku no ũtugi waku mwathani nĩwega Ngai ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ndungata ciaku irũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai mwathani tũtingĩhota kũmeta o rĩmwe kwa rĩmwe Jehova Ngai no nĩ thengio mwathani nĩ tondũ gũtũ gwaku gũtirĩ njika mwathani ona ritho rĩaku rĩtirĩ njĩrari mwathani nĩ ũthuthuragia meciria na merirĩria ma ngoro citũ mwathani na nĩkĩo twagwĩta Ngai wa Isiraeli atĩ nĩ ũngĩcemania na ũmwe witũ na njĩra ya mwanya Ngai kũringana na ũtonga waku Ngai tũkinyĩrie wega na tha ciaku mwathani tondũ wĩ mũtugi Ngai tũmenyerere mwathani Ngai tũtongorie mwathani tũgitĩre mwathani kĩrĩrĩria wa gũtuonia wendo waku mwathani tondũ wa wĩ mũthingu mwathani twahoya macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku nĩ ũke o ta ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuere mehia maitũ na tũgũtware nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwa nginya hau no tũrona mwathani nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ kũgĩa na presentations na tũkwambĩrĩrwo nĩ kwaya na kwaya kĩrĩkia Susan Wanjirũ eharagĩrie kwaya it's your time. Tunafanya liko lango. So thank you ICT.
wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Kila mtu apitaye ana majonzi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tukipita lango hili, tutatua mizigo tuliyosukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Imanugu tuingie
ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, lango la mbinguni li wazi. tumahorera ruhi rwega ni matuinira wega nginya ngoro ikaigua wega. Susan Wanjiru ni ndimwirite eharirie ni muku ekwo ako karibu. Nampa sifa katikati ya miungu, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe katikati ya miungu, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Praise God. Mwathani agoshwo rege getwo Shiro kana Susan gahonoka genda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na ndĩna rwĩmbo na ngũinithio nĩ Mwasi. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia mariketerwo magayaga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ. Nao ehia mariketerwo magayaga gĩko biũ. Mũici wa banĩriona Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũkagĩra kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua. Ona niĩ ndarũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. ndarona Rũĩ rũrũ rũkiuma nguraro cia Jesũ, rũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩu, rũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. ndarĩkia gũkua Ngai naga Rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ, rũrĩmĩ rũrũ rwakira ngamũinĩra igũrũ. Ngai nĩra Jesũ wega, ndĩmũinagĩre wega ma, rũrĩmĩ rũrũ rwa
Kamuirera igoro. Ĩyo nĩ wonderful mũno tondũ na jensi no nĩ moĩ kũina nginya Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Njeri nĩ oke nake agoce Ngai na rwĩmbo nake Kamido eharagĩria. Ai moko igũrũ nĩ mwahurirwo nĩ Mwathani agocwo. Gĩtagwo Njeri akũgoca Ngai na rwĩmbo na mũthikĩrĩrie ciugo na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Jehova Shefati mũthamaki nĩathire mbara-inĩ akĩhotana tondũ nĩarĩirie kũrũama na rũrĩrĩ rwa Juda. Jehova Shefati mũthamaki nĩathire mbara-inĩ akĩhotana tondũ nĩarĩirie kũrũgama na rũrĩrĩ rwa Juda. Jehova kuuga atĩ ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũtani ita-inĩ tondũ mbara nĩ yake. Jehova kuuga atĩ ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũtani ita-inĩ tondũ mbara nĩ yake. Jehova mwĩrire rũgama wega, nĩ niĩ ndĩrakũrũĩrĩra, nawe nĩ kuona ũhotani wake tondũ niĩ ndĩ Ngai. Jehova mwĩrire rũgama wega, nĩ niĩ ndĩrakũrũĩrĩra, nawe nĩ kuona ũhotani wake tondũ niĩ ndĩ Ngai. Jehova kuuga atĩ ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũtani ita-inĩ tondũ mbara nĩ yake. Jehova kuuga atĩ ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũtani ita-inĩ tondũ mbara nĩ yake. Ciana cia Ngai rũgamai, mũgoci Jehova Ngai wanyu tondũ mbara ĩno ti yanyu, mũhotanĩirwo nĩ Jesũ. Ciana cia Ngai rũgamai, mũhote Jehova Ngai wanyu tondũ mbara ĩno ti yanyu, mũhotanĩirwo nĩ Jesũ. Ciana cia Ngai rũgamai, mũgoce Jehova Ngai wanyu tondũ mbara ĩno ti yanyu, mũhotanĩirwo nĩ Jesũ. Jehova kuuga atĩ ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũhotani ita-inĩ tondũ mbara nĩ yake. Jehova kuuga atĩ ndũkamake, ũmĩrĩria ũrũgame, nĩwe mũhotani ita-inĩ tondũ mbara nĩ yake. Amen. Amen, amen, amen. Njeri arĩ na kĩheo na kĩheo kĩu gĩtibati gũkunĩkĩrwo. Thank you so much. God bless you. Use it. It's good. Kamido. Jane. Esther. District ya Utugi ĩharagĩria. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Esther Kamido, ngahonoka na ngenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩrenda kũina rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwerũ mũno makĩria
na mbere ya nyinite no nyende ndimuhe gift no wega hindi ria twaheo kanya ga kuina mutikaiguage o kuri skiza cithia na mbere no we nduri wamenya cithiaga atia tondu ni njuragio no nyende urute thimu yaku rutira thimu yaku ndaikoro imwe na wona wekira skiza yo ni uregwatira bundles rutire haria muini akoragwo ati no we wika ni uregwatira bundles kana ukaigirio thiini wa draw. Mwathani agocwo. Haya ukonyo unyitite thimu yaku handika mihingurire uthi kwa message wandike ritwa skiza na no nyende our IT umejikirire haha wandike ritwa skiza na namba no ngukuhe, that is 95 18 tukinyite ginya hau 95 19 525 gutuma kwi 811 IT no njikirire ni nyinage getha ndikahuthire time nene 95 18 525 utume kuri 811 utiria volume. Kayone hinyane mwenye tiongo mawe kumaku maga kigegya maria woneka nede monete na mario gwika ni nojetereire kayone kimwe kiohonio toe kifare gakwa detware igweterera muraikarege aujuge mai negwaro nyekuo ayane kiugo kimwe kiohonio toe kifare gakwa detware igweterera muraikarege aujuge mai negwaro nyekuo igweterera muraikarege aujuge mae nigetha ndonye kuo aria kiugo kimwe Ngai na niguhona nijikarite ihinda iraya onjetereire muraika waku mae maujugwo mundu ngiagathie ningaga mundu nginyita guoko kayone kiugo kimwe kiohonio joe kifare gakwa detware igweterera muraikarege aujuge mae negwa ndonyekuo kayone kiugo kimwe kiohonio joe kifare gakwa detware igweterera muraikarege aujuge mae negwa ndonyekuo Shina magigi otire modo geguhereria kayane kiugo kimwe kiohonio joe kifare gakwa detware igweterera muraikarege aujuge mae negwa ndonyekuo kayane kiugo kimwe kiohonio joe kifare gakwa detware muraikarege aujuge mae negwa ndonyekuo ona we ndugeterere muraikarege irangai arie kiugo kimwe na maundu nimekuagira nanaigua maingi maria woneka ona kirikaniro nikiugaga no Ngai
wakwa ndikwenda kũigua kwenda kwĩonera we ũkĩndathima nayo nĩ kiugo kĩmwe kĩhonio tũĩ kĩbarĩ gĩakwa ndĩtware ndigweterera mũraika rĩngĩ aunjuge maĩ nĩguo ndonyekwo nayo nĩ kiugo kĩmwe kĩhonio tũĩ kĩbarĩ gĩakwa ndĩtware ndigweterera mũraika rĩngĩ aunjuge maĩ nĩguo ndonyekwo. That is good. That is good. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Ena kiheo na ndagiciria kiri mitambo-ini ni mukuona rwimbo rũu wega. District ya Utugi, it is our time to present. Utugi family. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotugĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotugĩra mahĩndĩ makwa amukĩra ngatho ciakwa baba Yorotugĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai Yorotugĩra ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ Ngai Yorotugĩra ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana Ngai Yorotugĩra magitagĩre na mamenyagĩrĩre Ngai Yorotugĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai Yorotugĩra ndĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra thengio Ngai Yorotugĩra ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci thengio Ngai Yorotugĩra mũnogoci irogũcokerera thengio Ngai Yorotugĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai Yorotugĩra thiĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra thengio Ngai Yorotugĩra tũgocage tene ona tene thengio Ngai Yorotugĩra kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru thengio Ngai Yorotugĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai Yorotugĩra nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai Yorotugĩra nĩngũraha
tha ciaku. Thengio Ngai urotugira. Thengi muno nĩ ihinda rĩngĩ tũgũcoka kũigua tũkĩinĩrwo nĩ praise team nĩgetha macoke matutongorie na kĩgoco. Mass choir after your song. Sana pakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya. Usiniponye hata usiponiponya, sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto litapita kwenye uvuli wa mauti, mimi na wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa napakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya. Usiniponye hata usiponiponya, sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto litapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, kweli mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe chemichemi ya uzima. Si
mwaminifu. Sina historia maalumu, wewe ni chemichemi ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemichemi ya uzima. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima ibadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Nitaamini, bado nitaamini, bado nitaamini. Ukiniponya, ukiniponya, nitaamini, nitaamini. hata usiniponye, hata usiniponye, bado nitaamini, bado nitaamini. Ukinitibu, ukinitibu, nitaamini, nitaamini. hata usinitibu, hata usinitibu, bado nitaamini, bado nitaamini. Ukibadilisha, ukibadilisha, mimi nitaamini, mimi nitaamini. hata usibadilishe, hata usibadilishe, bado nitaamini, bado nitaamini. kwenye uvuli wa mauti, kwenye uvuli wa mauti, bado nitaamini, bado nitaamini. nina ushuhuda, nina ushuhuda, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Naelewa maji na moto itapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Amen. Aya, tusimame kanisa. Aya, turugame nigetha tugoce Ngai. Twende haraka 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 haraka. Ona ine wendo tariatia, Ngai witũ twendete naguo, twatwĩkire ciana cia Ngai, ewa magegania Mwathani. ona ine wendo tariatia, Ngai witũ twendete naguo, twatwĩkire ciana cia Ngai, ewa magegania Mwathani. utiare kĩrĩnga iwakwa, Ingekuwa na marunduru
Bwana, rukia Bwana, rukia Bwana.
Hallelujah. Amen. Twagosha nitwaigua wega. Now we are close to hear you his word, but before then tunyitwo geni na kwaniro maundu mara mekuo makanitha. Our elder Jestra, Elder Moshe. Mwathani agocwo. Ngai akumia. Retwa nĩ Elizabeth Ngema wa Mũce. Yesu nĩ mwathi na mwanukia wakwa. Menyereire gwata ihinda rĩrĩ. Ngamwĩta tondũ nĩwe Ngai. Ndĩkahotana hamwe naniĩ. Matukũ mothe ma muoyo wakwa. Nĩngwoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni. Inyuothe mũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũigue mwĩ karibu mũno nyũmba ĩno ya Ngai. Na wĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Kĩmũgoca tũkĩmũinĩra. Ona tũgĩthikĩrĩria mũgambo wake. Nĩngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake mbere na thutha mwena na mwena. Ũmwĩre ngoro yaku nĩ yeterere Mwathani. Thank you, thank you. Nĩ wega kwĩhoka Ngai in all seasons. Nĩngũnyita ũgeni, ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngũmoria na gĩtĩo marũgame mangĩkorwo mekuo. Nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Korwo wĩ hau na wĩ mũgeni ĩtĩkĩra kũrũgama. Twĩna mũgeni ũmwe harĩa thutha biũ. Karibu mũno, hena ũngĩ. Thank you, nĩ ũndũ wa gũthura ikara ũrũgamĩte ũguo, nĩgetha ũgeithio nĩ Deacon. Nĩ thengio nĩ kũthura Karatina PCA Church, nĩgetha ũtungatĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo gũkũ gũikara, tũgũkũria wĩyandĩkithie na wabici itũ. Secretary nĩ ũkwĩra district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Angĩkorwo rĩo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tu, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, o kũrĩa ũtungatagĩrwo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũmũ appreciate. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ. Nĩ tũmanyitĩte ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Maiguo nao nĩmagĩrĩire thĩinĩ wa presence ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũmwe witũ Elder Moses Gathura Kuria. Nĩ Ngai ahete mweke mũthenya wa ũmũthĩ atwĩra ũrĩa Ngai ekwenda tũigue na ũrĩa ekwenda tũcenjie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Aumĩte thĩinĩ wa district ya Neema. Na Ngai tũmũ appreciate. Nĩngũnyita ũgeni group on duty nĩ Ũtugi district. Ĩtongoragio nĩ Elder Macharia. Nĩ twamũcokeria ngatho nĩ gũka gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũma appreciate. Group on duty next Sunday nĩ district ya Macedonia. District fellowships. District citũ na cigacemania tao. Mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom. Magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema magacemania wa Kaudishia wa Njirũ. Aikaraga Joma Building, 3rd floor, house number 16. Magacemania thaa 11. Thursday twĩna district ya Emmanuel.
magacemania kwa Nancy wa Gomaina aikaraga Mathaithi magacemania thaa 11 Macedonia magakorwo ku kanitha-inĩ thaa 10 mũthenya wa Friday twina district ici twina Ebeneza magacemania kwa Jacqueline Njoki aikaraga gĩa Kairũ Nyanja plot opposite Mukima building second floor thaa 11 Utugi magakorwo kwa Anwa Njau members a Utugi marorio magacemania harĩa stage ya Sagana nigetha matwarane hamwe magacemania ho thaa 10:30 Jerusalem nĩ gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30 Jordan ona magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15 Baraka district magacemania kwa Helen Nyambura oekaine na rĩtwa rĩngĩ Mama Jane aikaraga wa Ithaka house opposite Kagochi stage magacemania thaa 11 tigĩtie 15 Peniel magacemania gũkũ kanitha-inĩ Guild Hall thaa 11 tigĩtie 15 Shunem magacemania kwa Deacon Charles Jogu aikaraga opposite Marigiti market thaa 11 tigĩtie 15 Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11 Bethlehem nĩ kwa Mĩrĩ Nyawĩra aikaraga gĩa Kairũ Petmark building house number 12 matangatho macio mangĩ nĩ tũgakorwo na harambĩ ya hamwe ya Karati na Siloam na Nazareth Sunday nĩ weroka ĩkaobservwo thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ inyuothe nĩ mwĩtĩtwo nĩgetha tũgoka harambĩ ĩyo nawe ũgakorwo wĩ mũgeni koguo ũke na kĩrĩa Ngai agakũhe mũthenya ũcio gĩa kũruta wĩra ũcio wĩ mbere itũ nĩ gũgakorwo na men prayer breakfast mweri 10 August 2024 thinacara na nuthu cia rũcinĩ ĩramenyithio arũme othe wedding band kwanĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu nĩ mũkwanĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo Wilson wa Home wa Ngũi mwana wa Millicent wa Ngũi kuma Ragati wa Chief John Muthee Gakuya Nyeri County nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Emma Njeri Gĩthĩnji mwana wa Joseph Gĩthĩnji kuma Mũgwathĩ wa Chief William Mwangi Nakuru County kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũkĩgiria kĩho kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩro kĩhoto kwaga kĩgiria andũ acio erĩ nĩ makahikithanio mweri 10 August 2024 mũthenya wa Jumamosi thaa 4 kũrĩa PCA Ragati Church ũhoro ũyũ ũkwanĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ guothe marũa maya macokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ Ngai arorathima ndungata icio ciake ciatereire kũhikithanio ũguo nĩ niĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ signed Reverend Wilson Maina Parish Minister Karatina Parish nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani na nĩ gũgakorwo na kĩbatithanio na confirmation mũthenya wa Sunday nĩ weroka gũkũ kanitha-inĩ Holy Communion ĩgakorwo services cierĩ English service and Kikuyu service magongona macio mangĩ makarutwo thĩinĩ wa Kikuyu service na nĩ ũndũ woguo mũndũ ũngĩkorwo na bata wa kuona athuri ũkoniĩ pastoral agoka mũthenya wa Wednesday gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha agatungatĩrwo agoka thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ Women's Guild nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno megũcemania gũkũ kanitha-inĩ Neema district nao no marario matigwo thutha wa service ĩno megũcemania harĩa hakuhĩ na kĩhingo kĩa gũthiĩ kwa mũtungatĩri nĩ gũgakorwo na album launch ya ũmwe witũ etagwo Anne Luisa
nĩ aratwĩta thĩinĩ wa lounge ĩyo ĩgakorwo mũthenya wa mweri 18 August gũkũ PCA Karatina Church kwambĩrĩria thaa 8. Mũini ũcio nĩ mũmũĩ, nĩ ũmwe witũ oinaga thĩinĩ wa praise team, na nĩ atwĩtĩte ithuothe nĩgetha tũgoka gũkũngũĩra hamwe nake. Death announcement. Nĩtũkũmenyithia kũhurũka kwa Susan Wanjirũ Gathirũ, nĩ nyina wa Deacon Lucy Wanjũgũ Mwangi wa Shalom District. Akahurũkio mũthenya wa Wednesday mweri 31 kwa mũciĩ Mwanda. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, district ya Shalom nĩ ĩrorio ĩtigwo thutha wa service ĩno, na no maramenyithio nĩ megũthiĩ kwa mũmemba ũcio ũkuĩrĩirwo nĩ mũciari wake in the afternoon. Another death announcement. Nĩtũramenyithia kũhurũka kwa Mercy Rikanda Wanjikũ, nĩ mwarĩ wa Dickson Mũriũki wa Ngai wa kuma Shunem District. Maũndũ macio mangĩ tũkerwo nĩ elder wao nĩ mekũrũmĩrĩra thutha ũyũ. Ngai aomĩrĩria acio matigĩtwo nĩ andũ ao na mahe thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao. Hau nĩho ngũkinya matangatho ma ũmũthĩ, na nĩ ngwĩta ũrĩa ũrarũgamĩra Christian Education oke atũmenyithie ndũmĩrĩri yao ĩrĩa menayo ta Christian Education. God bless you. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Purity Kĩmari na ndĩ mũhonoku. Ndĩ haha handũ-inĩ ha Christian Education kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa atũrutĩte na harĩa atũkinyithĩtie. Wa kerĩ, ona inyuĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwatũnyitĩrĩire back in March, mbeca iria twareizire, na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha ndĩmũ-inform ũrĩa twĩkĩte na harĩa tũtigĩtie. The LCC through the chair Elder Wambugu nĩtũcoketie ngatho mũno kũrĩ all the elders through our patron Elder Alice nĩ tondũ wa gũtũtĩkĩria na gũtũnyitĩrĩra. Koguo ithuothe Ngai atũrathime o ithuothe. Nĩtwamwĩrire in March the major project ĩrĩa twarĩ nayo ya mwaka ũyũ nĩ ya kwambia library thĩinĩ wa kanitha itũ, na nĩtwaheirwo horo wambatĩirie mwena ũrĩa wa youth, wambate biũ kwĩna hall, na kũu nĩkuo twaheirwo library, ũrĩa tũkwanjia library, na nĩtwambirie. Na ũngĩrora screen-inĩ the IT nĩ mara display how far we have come. Hau niho tukinyĩtie, nĩ twa partitionire their tables, that is the partitioning, twĩkĩrĩte shelves, that is how far we are. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa nũgamĩte haha tũtikĩrĩkĩtie biũ, no gĩtũmi kĩrĩa nũgamĩte nĩ kũ request mũtũteithie na mabuku. Christian literature, indo iria tũngĩbatara nĩ Bible, Golden Bells, Christian magazines, Our Daily Bread, the yester years, ĩyo mĩhetũku kana mũndũ ũngĩkorwo na ya this time mũtũhe, motivational books, tenzi za rohoni na ingĩ. English literature, we have novels, class readers, short novels, poetry books, dictionaries, old newspapers. Kiswahili literature, riwaya, majarida ya Kiswahili, kamusi, vitabu vya mashairi, gazeti la Taifa la leo, iliashia tene, kana even the current ones. Digital materials, ungĩkorwo na desktops, laptops, tablets, and so on. Tũtirĩkĩtie bado paint, koguo mũndũ ũngĩenda gũtũ assist, kũhaka rangi kũu, na furnishing, no tũcokie ngatho. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Tũkĩririkana ciana citũ nĩ irahinga cukuru kuma rũciũ
kuri amwe mahingite no twende ciana citũ cikagĩa na handũ cingĩũka gwĩkagĩra assignments ciao ona gũtinda. So we are available and we are there for them as teachers. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra kanitha? Koguo beginning Sunday nĩ tũrĩigaga carton harĩa nja nigetha ũngĩkorwo nacio kahe kwĩna officials za Christian education mũngĩcemania namo ona kũrĩa gwa secretary wothe nĩ open no mũtũhe. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Thank you. Sorry, nĩ ndamenyithio mũndũ ũngĩ ũhurũkĩte thĩinĩ wa district ya Shalom. Aretwo nyina wa Alice wa Mwĩmwara na akahurũkio mũthenya wa Wednesday kũrĩa Njambo, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu district ya Shalom onayo nĩ ĩroria tigwo thutha wa service ĩno. Thengio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe twarĩkia kũmenyithio na no maitũ na no tũkũmahota me mothe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mahoya ma ciana ciothe, wana tũnini ona arĩa mataroneka ona cia church school othe nĩ moke mbere. Nĩ tũgũtwarwo mbere ĩyo nĩ Elder Onesimus Maina. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Twana nĩ tũke nĩ honokete kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩ ngwenda kũgweta atĩ na no tũrũgame. Ndona twana tũtũ nĩ ndirikanaga ndĩ wa mĩaka ĩna. Ndĩ wa mĩaka ĩna nĩ ndarĩ na gathuruarĩ ndagũrĩirwo nĩ guka, na gathuruarĩ kau nĩko ndathiaga nako kanitha, na noko ndathiaga nako gĩthĩi, na noko ndathiaga nako nduka-inĩ. No thĩna wa gathuruarĩ gaka nĩ atĩ nĩ kagũaga, nĩ tondũ mũbira ũrĩa warĩ wa haha njohero no atiganĩte na rũtumo. No gathuruarĩ kau noko gathiaga kĩ kanitha. Ndĩrenda kuga atĩ every child is valid. O mwana wothe regardless of the circumstance harĩ maitho-inĩ ma Ngai nĩ wa bata. Tondũ kahĩ kau karĩ na thuruarĩ ĩyo nĩ mũthuri ũyũ mũrona haha. Mũrĩnga wa thuruarĩ na ndwanyitaga wega njohero-inĩ. Ndathiaga ndĩkanyitĩte nginya ngĩtwara mũgara. Twana nĩ njũĩ nĩ tũkire. And even every human being is valid regardless of the circumstance maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ tũkumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei twambararie moko maitũ kũrĩ ciana, nĩ tondũ nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na nĩ ũtugi wa Ngai. Rekei tũhoe. Jehova Ngai mwathani, tũrĩ mbere yaku Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũngĩhoya mwathani ũtũrekere mawĩhia maitũ, na nĩgetha twagĩrĩre maitho-inĩ maku, na nĩgetha tũrĩ gũkũ nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai twĩgwatĩre kĩrathimo ona ũtugi waku. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ ũrehete ciana ici gũkũ irĩ kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa mwana okaga, we nowe ũkoragwo ũkĩmenya. Ona ũrĩa okaga Jehova Ngai nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya, ona gĩtũmi kĩa mwana nĩwe ũĩ. Ona ithuĩ tũgaciarirwo Jehova Ngai tũtiamenyire tũgĩũka, no mwathani nĩwe watũmire tũciarwo ona tũkĩgimara. Na ũgĩ ũcio nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũtũmenyithagia atĩ o mwana bata maitho-inĩ maku, o ũrĩa ahana ona njĩra ĩrĩa ũkĩte nayo. Atĩ mwathani o mũndũ nĩ ũmũĩ, ona mwana o mwana nĩ ũmũĩ. Andũ nĩ makoragwo circumstances ngũrani, ona ciana no taguo. No mwathani nĩ ũkoragwo tũĩ,
na Jehova Ngai kwa ihinda rĩaku nĩ ũtũrathimaga na ũgatwambararia. Gũtirĩ mwana ũtarĩ kĩroto gĩake, gũtirĩ mwana ũtagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai, na nĩkĩo Jehova Ngai tũrũgamaga nyũmba-inĩ yaku nginya magĩũka haha, nĩ tondũ nĩtũĩ Jehova Ngai ũtugi waku nĩ mũnene. Ona wanarĩria ciana ũkamarĩria ũhoro wa iroto ciao, ũkĩarĩria Samueli ona ũkĩarĩria Jusufu, ona ciana nyingĩ nginya ici no ũciarĩirie, ona kũrĩ ingĩ ũrathiĩ na mbere na kwarĩria kũringana kĩrĩa ũngĩenda matuĩke, ona ũkĩrora nginya mĩtugo yao. Jehova Ngai ithuĩ tũrĩ aciari nĩtũmaragĩria ona rĩmwe tũkamahe discipline, no gũtirĩ ũrũngaraga Jehova Ngai ũtamũrũngarĩtie. Mwathani nĩkĩo tũrahoya nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, atĩ o mwana ũrĩ haha Mwathani ũmũheherere, na Jehova Ngai ũmũrute kũhĩtũkĩra kũrĩ arutani ona we mwene, na nĩgetha Mwathani akũre agĩrĩire maitho-inĩ maku, akũre arĩ mũũgĩ, akũre akwendete, akũre ũmendete, ona makũre mendetwo nĩ andũ. Jehova Ngai nĩ ũthaka mwega atĩa mũciari akĩona mwana agimarĩte wega. Ithuĩ Jehova Ngai tũkwĩhokera we nĩ ũndũ ũreri ũyũ wa ciana, nĩgetha Mwathani ikĩgimara ciĩgaĩre ũũgĩ waku, makĩria igĩe na ũmenyo nginya wa gũtũũra, ũmenyo wa kũramata indo iria irĩ hamwe nao, ũmenyo wa kũramata nginya aciari magĩkũra, ũmenyo wa kũramata na kwenda bũrũri wao ona matũũra mao, ũmenyo wa gũthondeka na ti wa gũthũkia. Jehova Ngai twamaneana na kũrĩ we, matongoragie Mwathani, ithuĩ tũtirĩ hinya ta aciari. Hinya ũrĩa wĩ naguo nĩ mũingĩ, no ũhote kũmarera na no ũhote kũmarũgamia wega. Ithuĩ nĩtũmenyete thiri ya kũrũgamio nĩwe, na nĩkĩo twĩna hinya ũcio mũingĩ wa kũrũgama mbere yaku Ngai, tũkĩmahoera Jehova Ngai ũmarũgamie wega, nĩ tondũ ũyũ nĩguo kanitha waku wa rũciũ Jehova Ngai, atĩ ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa Jehova Ngai ũgũka. Jehova Ngai tũngĩmahoera makwĩhoke, matigana gũtiganĩrie ona mabũrũri magĩcenjia, ona matigana gũtiganĩrie maũgĩ magĩcenjia. Jehova Ngai makorwo mairigĩirwo nĩwe, na ũmaheage thayũ na ũmaheage indo cia gwĩteithia. Mahe maũgĩ maingĩ ona ma biacara, mahe maũgĩ maingĩ ona masayansi ona marĩa mangĩ matũteithagia, nĩ tondũ maũgĩ macio matũteithagia nĩgetha mathĩna marĩa marĩ gatagatĩ gaitũ manyihanyihe. Jehova Ngai mateithie, maigue hĩndĩ ĩrĩa magũkaĩra, nĩ tondũ kũrĩ o mwana ũtaciarĩtwo kũndũ kwĩna hinya mũingĩ, no Mwathani nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya na maũndũ mothe, twakũhoya Mwathani ũririkane ciana ciothe. Ici ciothe nĩ ciaku Mwathani, ici ciothe imenyete nyũmba yaku Ngai, twaciĩhoera gũtĩĩa nyũmba yaku na nĩgetha irathimagwo nĩwe. Twaciĩhoera kũrehaga indo ciao iria magaĩte nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai. Twamahoera ona makĩgimara magĩtuĩka andũ agima, makorwo marĩ andũ mangĩhokwo, andũ mena maciaro, andũ mangĩka maũndũ mangĩrehe maũndũ mega harĩ andũ arĩa angĩ, andũ mangĩhota nginya kugithia indo maita, na nĩgetha cingĩhe na ihote gũitĩkĩrĩra. Nĩ wendi waku Mwathani kũrathima andũ aku, na nĩ tũĩ Jehova Ngai no tũrathime kũhĩtũkĩra ciana. Hihi no gũkorwo haha tũrahoya Mwathani tũtoĩ, no gũkorwo he mwana warahũrĩte na nĩ agakorwo arĩ mũthamaki bũrũri-inĩ witũ. Ithuĩ tũtingĩmenya Ngai, tondũ ona arĩa tũrona maciarirwo o ta aya. Jehova Ngai we nĩwe ũĩ thiri, no gũkorwo haha no ũkwarahũra nginya mũsayansi Jehova Ngai, no gũkorwo haha nĩ ũkwarahũra nginya atongoria Jehova Ngai, mahotaga kũramata indo cia mũingĩ ona ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha irathimo ciaku igakinyĩra andũ arĩa angĩ. Ithuĩ twamahoera kĩrathimo na ũmenyereri mwega Jehova Ngai, twamahoera ũgitĩri hĩndĩ ĩrĩa magũthiĩ ona magĩcoka. Mwathani na athima arutani ao aya marĩ gũkũ kanitha-inĩ ona arĩa makoragwo macukuru-inĩ, maigue hĩndĩ ĩrĩa makũhoya Jehova Ngai,
maitĩrĩrie ũtugi ũcio waku mwega wa kĩrathimo, ona nĩgetha nginya ngoro ciao ikoragwo irĩ nayo, magĩthaka ona magĩka homework ona magĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ona ici nini biũ Mwathani, kĩu no kĩroto gĩaku na kĩrathimo gĩaku. Jehova Ngai maikaragie. Nĩ marĩ thũ nyingĩ cia mĩrimũ iria ikoraga twana tũnini. Mwathani twamahoera ũtugi waku mwega. Ona aciari ao twamahoera kĩrathimo gĩa kũmahe indo nyingĩ cia kũrera ciana ici Jehova. Ona makĩria ũiguano ũrĩa mwega ũkoragwo mĩciĩ, ũrĩa ũtũmaga ciana igĩe na gĩtara kĩega kĩa ũreri ona gĩa kũhũna nginya mathako mao. Mwathani twamahoera kĩrathimo gĩaku, nĩ tondũ ithuĩ no tũnyihĩrwo tũrĩ aciari, no we ndũnyihagĩrwo. Tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Watoto wa Sunday School, asanteni sana. Thank you. Nĩ hau twakinya, nĩ hega. Nĩ tũgũthiĩ gũthoma maandĩko matheru, na nĩ tũgũthomerwo mabuku merĩ, Luka 4 na Romans 1. Luka 4 nĩyo tũkwambĩrĩrio nayo 14 nginya 30. Na tucoka tuthome Aroma 1 15 nginya 17. Athomi nĩ meyo. Mwathani agocwo. Praise God. Togo mwerwo turathoma Luka 4 twambĩrĩrie 14 nginya 30. Muthomi nĩ Ann Kĩrigo wa Wanjaũ, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ mũrata wa hakuhĩ mahinda marĩ mothe. Gũkũ nĩ tuonete tutwarane hamwe. Nake Jesu agĩcoka arĩ na hinya wa roho, agĩthiĩ Galili. Nayo ngumo yake ĩgĩtambũka ng'ongo ciothe cia kũu. Nake akarutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩgocagwo nĩ andũ othe. Nake agĩkinya Nazareth, o kũrĩa arereirwo, agĩtonya thunagogi mũthenya wa Thabatũ, o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga, akĩrũgama athome. Nake akĩheo ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii, akĩrĩkũnjũra, agĩcaria harĩa ũhoro wandĩkĩtwo ũũ: Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Ningĩ hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka wa Mwathani, o ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo. Agĩcoka agĩkũnja ibuku, akĩrĩcokeria ndungata, agĩikara thĩ. Nao andũ othe arĩa marĩ thunagogi makĩmũkũrĩra maitho. Nake akĩrika kũmera atĩrĩ, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ wahingio o ũmũthĩ mweiguĩra na matũ manyu. Nao othe makĩmũgatha na makĩgega nĩ ũndũ wa ciugo iria horo cioimaga kanua gake. Magĩkiuga atĩrĩ, ithe ũyũ ti mũrũ wa Jusufu? Nake akĩmera atĩrĩ, no gũkorwo mwanjĩra thimo ĩno atĩrĩ, mũthondekani ũyũ, wĩhonie we mwene, nĩ ũndũ o wothe twanaigua atĩ wanekwo nĩwe o kũrĩa Kaperinaumu, weka ona gũkũ bũrũri-inĩ waku kĩũmbe. Agĩcoka akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, gũtirĩ mũnabii ũngĩtĩkĩrwo bũrũri wake kĩũmbe. Ĩndĩ ngũmwĩra atĩrĩ na ma,
nĩ kwarĩ atumia aingĩ a ndigwa bũrũri wa Isiraeli matukũ ma Elija, rĩrĩa matu mahingirwo mĩaka 3 na mĩeri 6, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ng'aragu nene bũrũri ũcio wothe. No rĩrĩ, Elija ndatũmirwo kũrĩ ũriku wao, tiga o kũrĩ mũtumia, ndatũmirwo kũrĩ ũriku wao o tiga kũrĩ mũtumia ũmwe wa ndigwa ũrĩa watũire itũũra rĩetagwo Serafathi o bũrũri wa Sidon. Ningĩ nĩ kwarĩ andũ aingĩ marwarĩte mangũ bũrũri wa Isiraeli hĩndĩ ya Elisha ũrĩa mũnabii, na gũtirĩ mũndũ wao wahonirio tiga Naamani ũrĩa Mũsuriata. Nao arĩa othe marĩ thunagogi-inĩ thĩinĩ maigua mohoro macio makĩrakara mũno, magĩgĩũkĩra makĩmũthinĩkania oime itũũra rĩao, makĩmũtwara hũrũrũ-inĩ ya kĩrĩma kĩrĩa itũũra rĩao rĩakĩtwo, nĩgetha mamũkurumanie agwe thĩ ho. Nowe akĩhungurĩra gatagatĩ kao agĩthiĩra. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani, injili iendelee. Nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũthomi nĩ Wairimũ wa Kĩnyuna wa Njirũ, Millennials well represented. Tũgũthoma aroma wa mbere kuambia hau 15 nginya 17. Nĩ ũndũ wa ũguo, niĩ hakwa-rĩ, njikaraga ndĩharĩirie kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ona kũrĩ inyuĩ a kũu Roma. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio mwega-rĩ, ndingĩũconokera, tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie ahonoke o mbere Ayahudi na thutha wao Ayunani. Tondũ-rĩ, thĩinĩ waguo ũthingu wa Ngai nĩ ũguũrĩtio, ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na kuma ũkoimaga o wĩtĩkio. O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu-rĩ arĩtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Tũrathomerwo ithoma rĩu wega, tũkũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũina na mbuku cia Gĩthweri, tenzi za rohoni. Kaa nami. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ili peke yangu kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna macho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipata lolote si tabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe,
tuombe. Ngai mwega na mũigua tha nĩ tuoka mbere yaku, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twarĩambararia na tuga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya wa gũcenjia mĩtũrĩre itũ, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya wa kũhonia ngoro citũ, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya wa gũtwĩkĩra hinya. Nĩ twenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, tondũ ũyũ no twathĩte atĩ mũndũ ndegũtũũrio nĩ mũgate tu, tiga kiugo gĩothe kiumaga thĩinĩ wa kanua gaku. Nĩ twahoya rũciinĩ rũrũ rwega atĩ kiugo kĩu kiumaga thĩinĩ wa kanua gaku nĩ gĩkwaria na ngoro citũ rĩu na gĩtwĩkĩre hinya. Thengiũ Ngai tondũ kiugo gĩaku ndũrĩ watũma o ũguo tũhũ, no nginya gĩthiĩ kĩhingie ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Nĩ mahoya maitũ hwaĩ-inĩ mwega atĩ kiugo gĩaku nĩ gĩkũhingia ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhingia mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ mũndũ ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngoro yake yũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ twamĩhoera hinya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwĩ mũndũ ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atekũigua wega, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya wa kũhonia. Nĩ twagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, kiugo kĩu kĩrĩ hinya, kiugo kĩu reke kĩarie na ngoro citũ, kiugo kĩu reke gĩthamake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuketi na njuge njĩtagwo Moses ũguo ndagwĩtwo, Moses wa Kuria. Ngahonoka na ngenda Jesũ akoretwo mũrĩithi mwega, akarĩithia ngoro yakwa na akamĩka wega. Ngaigua ndĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩraria kiugo kĩa Ngai na ngamenya atĩ ndĩrahingia ũrĩa maandĩko maugĩte, o ũrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa ciugo cia gũtũtongoria atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũhunjĩrie andũ kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ tũkĩmabatithagia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na tũthiĩ tũkĩmabundithagia ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Na koguo ndĩna gĩkeno gũkorwo atĩ nĩ ndĩna kanya gaka ga kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Rora ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmũrie nĩ wĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai. Hingũra ngoro yaku na maitho maku ma kĩroho na nĩgetha Ngai arie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No wega kũgweta ndungataga thĩinĩ wa district ĩtagwo Neema district kahinda-inĩ gaka, na no wega still kuga it is not a coincidence. Ndiramenya tarĩ coincidence tondũ ndamũrĩirwo district ĩtagwo Utugi. Utugi nĩyo yarĩ district yakwa ya mbere gũtungata rĩrĩa ndamũrirwo, na nĩyo maratongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Ngai kwĩ hĩndĩ arutaga wĩra in a very amazing way. So it's not a coincidence, no nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia no Ngai ũraria na nĩgetha tũgĩtungate na andũ a Utugi district. Horo ũcio ti mwega. Ndĩna mũtumia etagwo Tabitha. Tabitha, simama utusalimie, tupungie mkono tafadhali kama uko. Tabitha, tumu appreciate. Thank you. Twina ciana ithatũ na tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ njĩraga andũ no wega mũno kũhoera ndungata cia Ngai na mũgacihoera hamwe na spouses yao, tondũ mũtumia ũcio ndagĩũkĩrire tene kũharĩrĩria konde kwĩna hunjia nĩ ingĩũkire, na koguo no wega mũkaririkana ndungata cia Ngai na spouses yao na nĩgetha Ngai akamahe grace ya gũtungata. Kũrĩ andũ aingĩ mũno ũtungata ũremaga nĩ ũndũ wa arĩa magĩkoragwo nao, especially spouses, na koguo reke tũririkanage ndungata hamwe na spouses yao. Horo ũcio ti mwega, na still no wega kũhoyagĩra ndungata cia Ngai. Nĩ njĩraga andũ mũthamaki ũtahoyagĩrwo, ona ũngĩrora thĩinĩ wa Bible, mũthamaki wothe ũtahoyagĩrwo, they were very dangerous people, you know. Na koguo ona ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai, rĩrĩa mwaga gũtũhoera, ona tũitĩrĩrio maguta, ona tũrĩamũre, no tũhĩtithie mbũri na ti wega, kana tiguo? Na koguo no wega mũgatũiga mahoya-inĩ. Ndĩrenda gũthiĩ straight to the word tondũ mathaa nĩ mathiu mũno. No mũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Hinya wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ maita maingĩ rĩrĩa mũndũ oka kanitha,
nĩ ũkoraga wetereire gũtungatĩrwo na kiugo kĩa Ngai, no rĩngĩ ndũrĩ weyũria kiugo kĩa Ngai nĩ kĩĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩĩ, rĩngĩ ndũrĩ weyũria ũguo, na ũguo nĩguo ndĩrenda kũmũbundithia mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo wakorwo wĩna karamu kana notebook handũ kana notebook ya thimũ, no wega wandĩke maũndũ marĩa ngũgũbundithia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa twauga hinya, ũngĩthoma ataaramu arĩa mathondekaga engines kana ngari, hinya wa ngari ũthimagwo na horsepower. Atĩ ngari ĩyo, mũndũ ũrĩa wathondekire engine ya mbere, athondeka engine athiaga akenderia andũ akamera atĩrĩrĩ, engine ĩno yakwa no ĩrute wĩra ũũ, tondũ hĩndĩ ĩyo andũ marutaga wĩra na mbarathi rĩ, rĩu andũ acio mamũragia atĩrĩrĩ, nĩ mbarathi cigana, engine ĩyo yaku ĩna hinya wa mbarathi cigana kũruta wĩra ũyũ ndĩrenda ũrutwo. Na koguo mũndũ ũcio rĩu thĩ yothe ĩgĩtĩkĩra atĩ engine ici thimagwo hinya wacio na horsepower, nĩ mbarathi cigana. Koguo na ithuĩ no wega twĩyũria atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ gĩkoragwo na hinya ũhana atĩa? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tondũ ũngĩ benefit gwĩ kĩndũ o rĩrĩa ũramenya bata wa kĩndũ kĩu. Tondũ angĩkorwo ndũĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai, then kiugo kĩa Ngai gĩtingĩgũteithia. Na koguo nĩkĩo ndĩrenda ndĩmũbundithie maũndũ maigana ũna ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ twathomerwo wega mũno nĩ arĩa matũthomera ũhoro wa Jesu rĩrĩa acokire Nazareth, na nĩ twĩ nĩkuo akũrĩire. We know nĩ twĩ aciarĩirwo Bethlehem, no agĩkũrĩra kũndũ gwetagwo Nazareth. Na rĩrĩa acokire Nazareth, akĩhumbũria mbuku ya Ngai ũrĩa Isaia arathĩte, atĩ nĩ aitĩrĩirio maguta nĩgetha arehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ athĩni. Na rĩrĩa twauga athĩni, ti gũthĩna kĩmbeca, nĩ gũthĩna kĩroho, tondũ hĩndĩ ĩyo tũtioĩ Ngai no. Ohorithia arĩa mohetwo nĩ Shaitani. Mwathani agocwo. Na arĩa manyarirĩtwo nĩ Shaitani amohorithie. Na agĩũka agĩthoma o ũrĩa Isaia arathĩte mĩaka 400 mĩthiru. Na rĩrĩa athomire kiugo kĩu kĩa Ngai, nĩ tũĩ andũ metagwo Ayahudi. In fact, werwo makĩmũingata ona mendaga kũmũikia, kũrĩa kĩrĩma-inĩ mamũrekanie na kũu, tondũ o metagĩrĩra mũthamaki wa kũmahonokia kuma kwĩ Aroma, tondũ nĩ tũĩ Mũjiũ nĩ akolonizagwo nĩ Romans. Na koguo makĩrigwo ũyũ ũratwĩra nĩ aroka gũtuohorithia rĩ, aratuohorithie taũ, tondũ o metagĩrĩra kuohorithio politika rĩ. Bwana asifiwe. Metagĩrĩra kuohorithio gĩsiasa, no Jesu okaga kũmohorithia kuma kwĩ mũcukani. Mwathani agocwo. Na ifa ũngĩthoma Bible, Jesu scholars nĩguo maugaga nĩ aringire ciama nyingĩ mũno kũndũ kũrĩa kũngĩ, no ndaringire ciama thĩinĩ wa Nazareth. Na nĩ mũĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ maregire kĩ? Nĩ maregire hinya wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Koguo ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ta Kristiano, nĩ tũkinyĩte handũ ona ithuĩ tũkahana ta tũradoubt kiugo kĩa Ngai. Na no wega kuga ĩno nĩyo mbeca ya Ngai. Bwana asifiwe. Ngai atransactaga biashara yake na kiugo gĩake. Na nĩkĩo Bible yugaga atĩrĩrĩ, ndatũmaga kiugo gĩake o ũguo tũhũ. Bwana asifiwe. Atũma kiugo gĩake no nginya gĩthiĩ kĩhingie ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Enda kiugo gĩake gĩthiĩ kĩhonokia andũ, no nginya kiugo kĩu gĩthiĩ na kĩhonokia andũ. Nĩ tũthomaga ũhoro wa the day of Pentecost. Jesu rĩrĩa ambatire matu-inĩ erire arutwo ake, mũtikaume Jerusalemu nginya ndĩmũtũmĩre hinya wa Roho Mũtheru. Na nĩ tũĩ mũthenya wa Pentecost kwahonokire makĩria ya andũ 3,000. You can imagine over 3,000 people God saved. Ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka gũtarĩ na hinya wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya. Ngai enda kũhonania
atumaga kiugo giake. Bwana asifiwe. Ngai enda gugutongia atumaga ki kiugo giake. Bwana asifiwe. Ngai enda gucenjia bururi atumaga kiugo giake. Tariu muthenya wa umuthi ni murona siasa citu uria cithiite. Kwina opposition? Yeah? Opposition ndirakinyitanire na thirikari. He mundu ndeiguire akiuria ona hakiri bata uriku wa gugithurana tondu thirikari na opposition cigeka atia. No wega kuga atiriri andu acio maranyitana ni undu wa ki magitire indo ciao kana tiguo tondu maronire tukumatunyukithia gakeki karia mararia. Koguo riu ukera wewe opposition na we uka tunyitane twike atia tugitire ki gakeki gaitu tondu nigeguthie. Na hari undu mwe ni ndirebundithirie undu munene muno ati bururi uyu witu tondu tariu ni muronire cabinet ona twauga ifunjo cabinet riu no andu magathobochanio hanini etiguo mundu akarutwo mwena uyu agaikio ki kana tiguo turonire. Yeah? Let me tell you this, change will not come from political leaders. No Ngai angituma kiugo giake ni gigucenjia bururi uyu. Bwana asifiwe. Na niguo ndireraga andu handu kanitha riu no nginya tukire. No nginya twike atia tukire tondu we now need a solution from God, not from men. We need a solution from the word of God. Mwathani agocwo. Na Ngai ni ari hinya kiugo giake ni kiri hinya angituma kiugo kimwe tu gia bururi uyu nigana marenda gwitikia bururi witu ni ugucenjia kana tiguo. Yeah? Angikorwo tuthomaga rugano rwa mundu wetagwo King Saul. King Saul acaguritwo ni Ngai kana tiguo no ni akinyire handu akirakaria Ngai na Ngai akimurega na agithura Daudi akiuga nie ndikwenda uhoro waku ringi. Nigana maramenya andu acio no tumabute na mahoya kana tiguo. Ndiraririkanagia mundu ungi ithurano cia 2017 na ningugite uguo kiroko ni undu uria tuonete ithurano icio ingi ciahanaga cia 2012 na iria cia 2007 riria andu maruire. Ithurano cia 2012 na 2017 nigana mathire crusade itari nginya PCA haha tondi ni ndathire kesha citari nginya cia PCA twanyitanire ithuothe tukihoera bururi kana tiguo. Nigana maririkanaga mahoya mathondeketwo Kasarani tuhoere bururi na tuhore ithurano and we prayed. Ndirikanaga mutumia witagwo wa Ngunjiri aria mathikagiriria Kameme twanyitanire ithuothe tukihoera bururi gutiari kanitha gutiari ki kana tiguo. Na nginya riria githurano gia kanjirwo 2017 tutionete maundu maria tuonete tha ici tondu ni twehokire u ithurano cia 2022 twahinguriire atati makanitha magiuka magituhenia mwihoko witu wao tukiiga hario nio twihokete macenjie bururi magitwiranira ciraniro ona batari mahingio na kimwe kana tiguo. Yeah? Na nginya ona kanitha tugituika riu ni ithue riu turamahe platform ya campaign kana tiguo kanitha. Yeah? Riu no nga turariha mehia macio eto tirariha na koguo leke tucokerere Ngai ta kanitha. Me, I believe that the church, if we repent, Bwana asifiwe, we have the solution for this nation. Ngai agotombo kiugo kiu na bururi witu weke atia solution ito na dire na Gen Z. Rege kuri andu marehoka Gen Z makauga Gen Z ne gutucenjeria acha Gen Z ndege tucenjeria bururi no Ngai no weke atia. Tell us you put your trust in God. Have confidence in this God. Amen. Tondu Ngai no atucenjerie bururi witu tungitikira kuhoya na twitikire gwathikira kiugo giake. Mwathani agocwo. Na koguo ningwenda kuga maundu maigana ona tamana uguo bata wa kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo.
na hau twathomerwo thiini wa Luka 4 Jesu ona akinyire handu ona andu aya nimamutindikire muno akienja kumaririkania maundu ma tene akienja kumaririkania horo wa Elija Mwathani agocwo akienja kumaririkania ciama iria Ngai amaringiire thiini wa kirikaniro gikuru na Jesu ekaga uguo niki Jesu ekaga uguo tondu ni endaga kumonia atiriri kiugo kia Ngai ni kiri hinya wa gucenjia miturire ya Kristiano Mwathani agocwo ungithoma kiugo kia Ngai wega especially in the Old Testament nie ni thoma the Old Testament in the Bible na ngagega ni undu wa hinya wa Ngai ati Ngai ni ekuhota kurugamia agatwara mai mwena uyu na agatwara mai mwena uyu ungi nigetha ciana ciake cige njira ya kuhitukira Bwana asifiwe. That can only happen with divine power of God. Gutire mundu ungihota kuruta wira ta ucio Mwathani agocwo na nituwe Ngai ni aringire ciama na moriru kuri ciana cia Israel Mwathani agocwo Bwana asifiwe. Tondu kiugo kia Ngai ni kiri hinya genagio ni kiugo kia Ngai tondu kiugaga ati o kiambiriria kiugo kiari okuo kana tiguo kiambiriria kiugo kiari ki okuo na kiugo kiu kiari na Ngai niwe wari kiugo kiu na koguo gutire hindi Ngai angikararia kiugo giake Mwathani agocwo na koguo maundu maria mothe atwiriire thiini wa kiugo giake no nginya mahinge Mwathani agocwo ithuothe twi haha twi product ya kiugo kia Ngai ndenda gwitikia ithuothe he mundu watuhunjairie nigetha tuhonoke wale wameokoka si ndio hebu nipungie mkono wako kama umeokoka nipungie mkono wako amen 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 kwi mundu wakuhunjairie nigetha uhonoke etiguo na koguo kiugo kiu kia Ngai kiari na hinya wa gutonya thiini wa ngoro yaku na gicenjie muturire waku na nigetha wiririe utuike mundu wa kuhonoka Mwathani agocwo tondu kiugo kia Ngai ni kiri hinya nie ndanona arefi mahonokete Bwana asifiwe. That can only happen through the power of God Mwathani agocwo ndanona nginya oraga ni mekete atia mahonokete Mwathani agocwo kwi hindi imwe twetitwo na mutumia wakwa tondu ni muki kaundu kaumira elda akoragwo wa mbere kuhurirwo thimu kana ri mutungatiri na riria twathire thiini wa muci ucio tondu ni mutumia uratuhurira distress call tugikora muthuri anyitite kahio arenda gwika atia hindi riu mutumia ahingirirwo riu na hau thiini na neighbors ni mokire manyita muthuri na riria twathire ri nino kiugo kia Ngai ndathomire hau twathomirwo thiini wa Luka 4 kamuhari ka 18 ngiuga Jesu ni itireirio maguta nokite kuohorithia aria mekite atia mohetwo ni uria muru na reke ndimwire muthuri ucio hau niho ahonokeire Bwana asifiwe tondu kiugo kia Ngai ni kiri hinya wa gwika atia wa gucenjia miturire itu Mwathani agocwo niguthoma mihari iganona no ni undu wa time no kugweta ngugweta nigetha tuone hinya wa kiugo kia Ngai thiini wa Thaburi 19 kamuhari ka 105 kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati kiugo kia Ngai ni utheri kiugo kia Ngai ni tawa iguru ria maguru makwa na ni utheri njira iria ngeragira Bwana asifiwe. Koguo kiugo kia Ngai ri githiaga gitumurikiire ni tatawa Mwathani agocwo na koguo riria tutarathoma kiugo kia Ngai then tukoragwo twi nduma-ini tondu kiugo kia Ngai ni kiri hinya wa gutumurikira nginya kuria turathi Mwathani agocwo na nigetha tutigatorio no ni shaitani ndiye kana ni moi shaitani ni etuaga muraika wa utheri kana tiguo no kiugo kia Ngai gitumurikiire gutiri hindi shaitani agatuhota kiugo kia Ngai ni kiugaga atiriri mundu ndeguturio ni mugate tu tiga kiugo giothe kiumaga thiini wa kanua ka Ngai koguo ri kiugo kia Ngai ni kiri hinya Mwathani agocwo
na nitoi kiugo giothe kiandikirwo thiini wa ibuku riri kiumite thiini wa kanua kau thiini wa kanua ka Ngai. Mwathani agocwo. Kiugo kia Ngai gigathi na mbere na gutwira atiriri tutige gutuika tu andu a kuigua kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo. No tutuike andu a gwathikira kiugo kia Ngai. So we should not only be hearers of the word, but we should also be doers of the word. You know, neigana mathikagira kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo. Kiugo kia Ngai gigathi na mbere na kuga atiriri kiugo kia Ngai kihana ruhiũ rwa njora. Nĩ muona ruhiũ rwa njora rĩrĩa rũkorwo rũnoretwo mĩena yerĩ? Atĩ kiugo kia Ngai nĩ kĩrĩ hinya wa kwamũrania nginya maguta na mahĩndĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kĩrĩ hinya wa kwamũrania the spirit and the soul. You know, that is how powerful the word of God is. Na koguo nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩtĩkĩtie kiugo gĩkĩ kia Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkagĩa na kahinda ga gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Nĩngwenda kũgweta maũndũ mana tu why the word of God is important. Number one, the word of God has power to transform lives. Mwathani agocwo. Kana kiugo kia Ngai nĩ kĩrĩ hinya wa gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Ndĩrathoma kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Atumwo, Acts of the Apostles, na ndĩrathomaga rũgano rwa kĩonje kĩmwe gĩatũrĩte kĩhingo-inĩ gĩa kanitha. Tũtiĩrĩtwo kĩonje kĩu gĩikarĩte hau ihinda rĩigana atĩa, no nĩtũĩ atĩrĩrĩ andũ matũraga mamũheaga mbeca, kana tiguo? Andũ matiatũrĩte mamũhete mbeca, no rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Petro na John makinyire harĩa harĩa mũndũ ũcio arĩ, akĩmaigĩra rĩngĩ gakombe karĩa akoragwo nako akĩmera nihei mbeca. Na nĩnyendaga gwĩtĩkia Petro na Johana marĩ na mbeca tondũ kiugo kia Ngai kiugĩte mũtigathi nyũmba ya Ngai moko matheri. Bwana asifiwe. No mbeca iria marĩ nacio rĩ ciarĩ cia gũthiĩ gũtwara nyũmba-inĩ yao. Koguo makĩmwĩra ithuĩ tũtigũkũhe mbeca no nĩtũgũkũhe kĩrĩa twĩna kĩo. Makĩmwĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩke atĩa wĩtware. Ngai ndamũhonire nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake. Bwana asifiwe. Na koguo reke tumenye kiugo kia Ngai nĩ kĩrĩ hinya wa gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Na Ngai arutaga wĩra na kiugo gĩake. Ĩno nĩyo mbeca ya Ngai. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ spiritual currency. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩ transact na kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo. Mũndũ ũcio ahetwo mbeca ici tũhũthagĩra gũkũ thĩ ĩno, kana tiguo? No citiekaga atĩa? No mbeca ya Ngai rĩrĩa erirwo oya mbeca ya Ngai ĩgĩcenjia mũtũrĩre wake. Ona ithuĩ rĩngĩ no tũkorwo twĩ hau. Tũrabatara mbeca yao, the spiritual currency to change our lives. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũgweta nĩ rĩrĩ, the word of God is a treasure. Is a treasure. You know, rĩrĩa tũuga treasure nĩ kuga atĩrĩrĩ kiugo kia Ngai kihana gold. Na nikio Jesu aheanire ngerekano akiuga atĩrĩrĩ, the kingdom of God is like a hidden treasure. Na akiuga atĩrĩrĩ he mũndũ ũmwe athire agĩkora treasure ihithĩtwo handũ mũgũnda-inĩ wa mũndũ. Na mũndũ ũcio athire akĩendia indo ciake ciothe agĩthiĩ akĩgũra kũu gold yahithĩtwo. Bwana asifiwe. Akĩendia indo iria ciake ciothe arĩ nacio. Koguo nĩ kuga rĩngĩ wakorwo nĩ ahetwo gĩthaka handũ nginya nĩ ithe, athire agĩka atĩa? Agĩkĩendia nĩgetha agũre harĩa gold ĩrĩ. Ũguo nĩguo kiugo kia Ngai kĩhana. You know, the word of God is a treasure. Bwana asifiwe. Atĩ no tũtige maũndũ marĩa mangĩ mothe maitũ na nĩgetha tũmathiĩ ũthamaki wa Kristo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Haya nĩ ũndũ wa mathondo ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga wa gatatũ, we must value the word of God. We must value the word of God. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũthagia kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Kũrĩ andũ aingĩ mekaga atĩa? Makahũthia kiugo kia Ngai, makahũthia ũtungata, you know?
na reke ndimwire Ngai ni arakaraga. Ifa ndirathomaga kiugo kia Ngai riria Saul arakaririe Ngai fiu. Kiugo kia Ngai kiugaga ati and God regretted appointing Saul. You know, Ngai akirira gukorwo ni athurite Saul. Okoguo ona ithuĩ rĩrĩa tũrathikĩra kiugo kia Ngai no wega tũmenye nĩ twĩkaga atĩa, nĩ tũturithagia ũ, nĩ tũturithagia Ngai. Ndĩrenda kuga we must value the word of God. Bwana asifiwe. And we must also invest in the word of God. Mwathani agocwo. Nĩ atĩ ndĩrenda kuga ta rĩu mwana na kambuni rĩrĩa cirahingũra biacara. Ta rĩu haha nĩ ndĩronire karati na tũrahingũrĩirwo bengi ĩretwo DTB. Tũracoka tũrahingũrwo bengi ĩngĩ ĩretwo NCBA. Mũngĩrora bengi icio ciambire kũhinga matuka macio gũgĩkĩrwo nginya mabati nĩgetha ciambe cithondekwo. Kana tiguo? Na kambuni icio cigĩitĩrĩra millions of money na nĩgetha mahote kwambĩrĩria biacara karatina. Na nĩ njũĩ nĩ mahũthĩrire andũ aingĩ mũno a marketing, kwĩ market. Kana tiguo? Harĩa hetagwo kanini ndonire kwahingwo hakuhĩ mĩeri 3 gwĩkĩrĩtwo mabati ona mũtirona nĩkĩ. Because they were investing heavily. Tondũ nĩmetĩkĩtie atĩrĩrĩ, biacara ĩno twamĩitĩrĩra mbeca nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũcokia. Kana tiguo? Ona rĩrĩa ũranjia biacara, arĩa rĩngĩ makĩrĩ biacara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũthiaga ũgekĩrwo sherofu, wakorwo rĩngĩ nĩ ũrabatara itĩ gũgekĩrwo, wakorwo nĩ kĩnyũthi, wakorwo nĩ saloon, you invest, gũkahakwo rangi. Kana tiguo? Bwana asifiwe. Kana tiguo kanitha ĩtũ tiraranĩrio mũthĩ? Ũgaitĩrĩra mbeca ciaku tondũ nĩ ũĩ mbeca ciaku nĩ cigeka atĩa, nĩ igacoka. Amen. The kingdom of God also requires such an investment. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. The true gospel is expensive. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, gospel is expensive. Na nĩkĩo rĩrĩa rĩmwe nĩ ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno. Rĩrĩa rĩngĩ andũ manjia nginya kũnegena, nĩ mwĩrwo mũrute mbeca, support this project, na andũ makanjia kũnegena. No wega ũmenye atĩrĩrĩ, the kingdom of God is very expensive. It costed the life of a son of God. You can imagine how many would give out their children to be crucified on the cross. Nĩgetha tukona muoyo. He mũndũ wekire atĩa? Wakuire. Na koguo kiugo kia Ngai ni very expensive. Tarĩu tũngĩenda gũtwara crusade harĩa Karatina. There is money that has to be used. Kana tiguo? No nginya tũrĩhe marũa gwa kanjũ, no nginya tũkombore PA. Kana tiguo? So we must be ready to support the work of God. Bwana asifiwe. We must partner with God to spread his gospel. Mwathani agocwo. Ndĩratho magarũgano rwa mũtungatĩri wĩtagwo Evangelist Reinhard Bonnke. Today he is late. Na Bonnke Ngai nĩ amũheire assignment ya kũhunjia thĩinĩ wa Africa. Tondũ Africa gũtiarĩ na evangelist. Na koguo Ngai akĩmũhe assignment akĩmwĩra, we ndĩrenda, he was a German, akĩmwĩra niĩ ona ndĩrenda ũhunjie. No assignment ĩrĩa ndĩrakũhe nene nĩ gũthiĩ kũ-minister in Africa. Na nĩtũĩ ũhoro wa ministry yake yetagwo Christ for All Nations. Na ndĩrathomaga rũgano rwake akauga he would spend millions of dollars kũrehe crusades in Africa. Mwathani agocwo. Arĩa marĩaga tene hau nĩ moĩ in the 90s. Bonnke arĩ mũũki Kenya mũno. Kana tiguo? Na mabũrũri metagwo Nigeria, South Africa, Na nĩ araugaga crusade yake ya mbere ona ndĩakinyĩtie andũ 50. Bwana asifiwe. Na akiuria Ngai, I have spent so much money on this crusade. Na nĩguo wanjĩka. But God told him, I'm going to bring a revival in Africa. Na nĩtũĩ
firstborn ke athia crusade gukahonoka andu makiria milioni ta 2. Amen. Gukonoka andu ta igana, andu ta milioni ta 2, tondu ni ugaga mundu ahonoka hega kandi ihuragia. Andu aria maihuririe gakandi kau mahonoka, they were over 2 million. Bwana asifiwe. Ni ati ndirenda kuga the word of God is expensive. Nindirakenire muno riria mutungatiri witu araugire ati no ende tu magarie kiugo. Nyumba iria prophet iria cikuona cikahuthika guthimisho nike ni mwikore andu matoe Ngai no. Bwana asifiwe. But that can only happen when we support the word of God. The word of God is expensive. Amen. Kuri andu maigua ni turaruta magatira muthenya ucio. Kana tiguo? Support the work of God. Nigukorwo ngiaria uhoro wa counterfeit gospel. Tondu counterfeit gospel now, it is the opposite of the true gospel. Na tondu ithuĩ turenda kuhunjia the true gospel of God, then God must raise people in this church to support the work of God. Waigua kwina crusade, ukoria mutungatiri ni bia cigana. Nindaruta mbeca ici nigetha cithie ciumagarie kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo. God is looking for such people in the congregation. Bwana asifiwe. Wako ni kameme tagaka takatirario koria chairman nikambia cigana. Mekenyumagarie kiugo kana tiguo. Kana tiguo kanitha. Tondu kiugo kia Ngai no nginya uinvest nakio. Na point yakwa yuma atiriri. Aiko mundu ni eguitirira taru milioni temwe thiini wa biashara yake ri. Tondu na witikio atiriri milioni yo ni gwika atia? Ithuĩ thiini wa uthamaki uyu wa Ngai no tuitirire milioni tukimenyaga ni gucoka. How many can raise that? You know? How many can raise that? Nigwenda kuga atiriri, God will always give us value for our money. Amen. No tige kunegena ngabesha ni cigutwarwo ku. Bwana asifiwe. Kingdom principle. It is more blessing to give than to receive. Don't go to the house of God empty-handed. Bwana asifiwe. Bring your tithes and offering in the house of God. Nigetha nyumba yako ndikanage gya kuria. Those are the kingdom principles. How the money will be used is none of your business. Bwana asifiwe. Ndirenda kuga atiriri, God will always give us value for our money. Mwathani agocwo. Na Ngai aturihaga atia? Ngai aturihaga na currency yo dauga, the spiritual currency. Mwathani agocwo. And it may not be now. Nitaru district yakwa ni ndimera maita maingi muno. When you serve God, don't serve God nigetha agakuriha rucio. Bwana asifiwe. Ni kuri andu rengi matungatagira Ngai ni undu wa kiria mekuona immediately. Aikora atungatira Ngai uguo, you will be so disappointed. Bwana asifiwe. Tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, the blessings of God addeth no sorrow. You know, irathimo cia Ngai citiumagwo thutha ni kieha. Na irathimo cia Ngai ni generational. Irathimo cia Ngai citihana iria. Tariu ngeiga iria haha, rucio rigakorwo riri ithuku. Kana tiguo? Kana no ngigura kanyama taoni, tiguo? Igatigo ko gega thuku nginya rucio. Yeah? Uguo tiguo irathimo cia Ngai cihana. Irathimo cia Ngai ni generational. Bwana asifiwe. You may not even be the beneficiary. Bwana asifiwe. We ona no ko nduri beneficiary. Ngai ndagutarite we beneficiary wa wira uria uraruta. No ciana ciaku ri nicio ki? Nicio cikarira utungata ucio waku. Milioni wathiria ukiigirira nigetha andu matwarirwo crusade. Ona no yage gucoka thiini wa generation yaku. Bwana asifiwe. No ne gacoka na ruruka rwa ki? Rwaku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Irathimo cia Ngai ni generational. No korwo we nduri beneficiary. No he mundu ukarira utungata ki? Utungata waku. Ndrathomaga rugano rwa family imwe ikuria USA. Family igiri. Family icio cikarorwo makarora itagwo genealogy. Ona ngithoma thiini wa Mathayo nituheagwo genealogy of Jesus. Lu magafuata generation ita icio inya. Mwena uyu na mwena uyu.
ciana icio ciothe cikaigĩrĩrwo kabirũ kuma kũrĩ gukawe na mwena ũyũ ũngĩ cikaigĩrĩrwo kabirũ cigabuatwo nginya gacũcũ karĩa ka mũico harĩa gacũkũrũ na kũu. Family ĩmwe yetagwo the Edwards, Bwana asifiwe, na ĩno ĩngĩ yetagwo the Patricks. Aya megwĩtwo Edwards, gukawe wa gukawe arĩ mũrogi, koguo apracticaga kĩndũ gĩtagwo witchcraft. Na ĩno ya Patricks, gukawe wa gukawe arĩ bishofu. Koguo ciana icio rĩu cigabuatwo genealogy yayo, mathire cukuru kũ, marutire mawĩra kũ. Family ĩno guka wao arĩ bishofu, marutĩte nĩ gũtuĩka nĩ marutire vice president in the US, vice president, makiruta CEOs, makiruta corporate managers, makiruta vice chancellors and great businessmen in the US. Aya angĩ nao marorwo rĩ, makĩria ya tũcũcũ 40 twarĩ njera. Twarĩ kũ? Njera. Tũngĩta 50 twanyuaga ndawa cia kũrebia. Tũngĩta 50 twahũrĩtwo rithathi. Bwana asifiwe. Nĩ atĩa ndĩrenda kuga? God's blessings are generational. Amen. They are generational. In fact, any service you give to God, wewe unatiga kwĩmakĩra mũno, ta makĩra ũũ. Tondũ twana twaku nĩ tũgeka atĩa? Nĩ tũkarĩra ũtungata waku. Mwathani agocwo. Na koguo rĩ, let us invest heavily in God kingdom. Ũndũ ũrĩa wa mũico ngwenda kwaria nĩ ũhoro wa counterfeit gospel, na nĩ ngwaragia ũhoro wayo kĩroko. You know, when you talk about something that is counterfeit, nĩ kĩndũ fake. Tarĩu microphone ĩno ũngĩaga gũthiĩ kũrĩa ciendagio genuine, ĩndũ ũkũmĩona ĩ fake, ĩndũ kwenderio na cikoragwo cihana original. Amen. Na thirikari nĩ hũthagĩra millions of money kũhũrana na indo counterfeit. Na andũ arĩa me biacara haha nĩ megũtwĩra. O nao mũndũ angĩaga kũmenya kũrĩa aragĩra indo ciake, ĩnda egũthingwo. Nenderia indo kĩ? Indo fake. Bwana asifiwe. Na mũndũ wothe ũkwendagĩria kĩndũ fake, aim yake ĩkoragwo nĩ gũkũhenia na gũgũtunya. Ĩtiguo? Tondũ no ũngĩgũra microphone ĩno rĩ, fake ĩkwaria thikũ igĩrĩ ĩkĩ atĩa? Nĩngwendaga kwaria ũhoro wa the fake gospel. Kiugo kĩa Ngai kĩa maheni kĩrĩa kĩrendio nginya ma TV-inĩ. Kana mũtionete? Yeah? Wathi social media kĩrĩ okuo. Kana tiguo? Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, thikũ cia mũico rĩ, nĩ gũkaumĩra anabii akĩ? A maheni. Na magoka mekĩrĩte ngothi cia kĩ? Cia mbũri nĩgetha maheni andũ. Koguo kanitha no ndĩmũhoe mũno mũno. Let us be very careful with what we consume. Amen. Kwĩna irĩra nyingĩ mũno cirendio ma TV-inĩ, cikendio ma radio-inĩ, na no tũracithikĩrĩria. Koguo no wega mũno twĩmenyerere ũhoro wa fake gospel. It is being sold everywhere. Ndĩramakire hĩndĩ ĩngĩ ngĩona mũtungatĩri handũ akanyita karatathi gaka agakwĩra gakanyita, we ũmũnengere ngiri nake akũne kĩ? Karatathi atĩ ũinũka gatuĩke mbeca. Onakorwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya, no kũhotekeke. Ũcio ti mũndũ ũragũtunya. Ĩtiguo? Ũcio ti mũndũ ũragũtunya. Yeah? Na koguo rĩ, no nginya twĩmenyerere mũno ũhoro wa fake gospel. Are we together? Na irĩra ingĩ cirabundithanio. In fact, ũndũ ũmwe ndĩrebundithagia ta ndungata ya Ngai nĩ atĩ irĩra icio cia maheni, they thrive in sin. Mwathani agocwo. Mehia nĩmo marendio kũu, atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Kana tiguo? Ndĩroni ona kwĩ handũ athuri marerwo mathi magĩre mũtumia wa kerĩ na wa gatatũ. Kana tiguo? Yeah? They thrive in deceiving people. Na koguo rĩ, we need to be careful. Anafia maheni nĩmekĩte atĩa? Anafia maheni nĩmekĩte atĩa? Nĩmaumĩrĩte na marĩkuo. Mwathani agocwo. Ngwenda kuga o maũndũ matatũ tu. The characteristics of a true gospel. Kiugo kĩa marĩ nĩ atĩa gĩkaga? Kiugo kĩa Ngai nĩ atĩa gĩkaga? What are the characteristics of a true gospel? Number 1, kiugo kĩa Ngai no nginya gĩciare matunda. Mwathani agocwo.
kiugo kia Ngai no nginya tuone andu makihonoka, no nginya tuone andu makihonio, no nginya nawe ta mukristiano tuone ni urauma nathari umuthi ni ukota kuhunjia district rucio gathoma Bible kana tiguo mundu no agitwaraga haria nathari igutikire andu district erohoithia ni elda akauga nie ndingihota gwika atia. No nginya tuone kiugo kia Ngai gigiciara matunda thiini wa muturire waku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na si no nguga atiriri kiugo giaciara matunda thiini wa muturire waku ri nawe matunda macio no nginya tumone. Mwathani agocwo. Na ikio kiugo kia Ngai kiugire atiriri muti mwega ndungiciara matunda moru na muti moru ndungiciara matunda ki mega. Koguo onawe wako wi mwega ni turi kuigagirira kabiru na tukona ni mani uraciara matunda maria mekite atia magirire etiguo. Undu uria ungi kiugo kia Ngai gikaga kiria kiama ni kiri ciama na moriru. Bwana asifiwe. Ni kiringaga ciama na ki na moriru. Undu uria ungi nguga ndi ndathi ndengerete ni undu wa mathaa no nginya tuhunjie kiugo kia Ngai giki kiama with boldness. Mwathani agocwo. Tutige kwenderio guoya kana tiguo ndikani muramenya Kristiano ni twendeirio guoya muno na kiugo kia Ngai. Ndikani muonete uguo nginya social media kamutionete uguo. A Kristiano tutindikitwo tugatindikwo. In fact hai slogan ndiraiguire andu anini makiuga ukaigwa mundu arauga atiriri I left church but I never left God. Ni muiguite kinira kiu ati nie ndaumire kanitha no ndiatigire Ngai. I don't know which gospel is that. That is fake gospel. Ati riu nduthia kanitha no urio nao ati tondu anga ni warakaririo ni ng'ania ati muthuri wa kanitha ni ekire mutungatiri ni ekire. Riu kauga me I left church. Kanitha ni yahiteirie muno. I left church but I still have God. That is fake gospel. Bwana asifiwe. Ina wako ni uwe mundu ta ucio mwiri acoke kanitha-ini tondu it is a deception from the devil. In fact, one of the things that God has been teaching me is about forgiveness. Kuri andu mako muno maturanitie guku kanitha-ini na matirenda kuohera mundu urio ungi. Ringi ona ni muthuri wa kanitha wa kuhitiria, ringi ona ni mutungatiri no turaga umukuite. I want to tell you, you block any avenue for God's blessing. Bwana asifiwe. Ngai ndangikurathima, you block any avenue for God's blessing. And therefore it is very, very important. If you are carrying any bitterness with you, ligiona ni neighbor wako hiteirie ni hari urutaga wira, ligiona ni kanitha-ini watiheirio, you know, you need to drop that bitterness so that you allow God to bless you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngirikia biũ nĩ ngwenda kuga atiriri Ngai no nginya ehokere andu kiugo giake. Mwathani agocwo. Na kiuria kiria ngwenda wiyurie muthenya wa umuthi ri, can God trust you with his word? Bwana asifiwe. Uri ucio ngi, can God trust you? Kiu ni kiuria ngwenda twiyurie no wigirire kabiru. Ngai no akwihokere kiugo giki kiama. Kiugo giki gicenjagia miturire ya andu no akwihokere. Bwana asifiwe. Na nikio ugithoma thiini wa Luka 10 kamuhari ga keri. Na no nyende mundu wa IT, you can give us that scripture in King James version. Luke 10 verse 2. The Bible says, the harvest is truly great, but the laborers are few. Kana wira wa Ngai ni muingi na ni muingi thiini wa kanitha, no aruti a wira gutire. Kiugo kiu riria ndiragithomaga ni ndireyuragia atiriri, ta riu ingirona kanitha uyu tutiagite andu ta 400 aria me guku kianda kana 500. No riu hala wande ucio like no tuthome. Therefore said unto them, the harvest truly is great, but the laborers are few. Bwana asifiwe. Ati wira wa Ngai ni muingi no aria mangihokerwo ni anini. Mureciria niki Ngai augaga uguo? Guku tutingiaga andu 100 kana tiguo? Tungikiuga na ni mundu akinyite itemi riake hari wira wa Ngai ri, wira wa Ngai no ugikwame.
Ndũngĩkwama kana tiguo ona gĩthũngũ tumona andũ ta magana macio no kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ arĩa mehokeirwo kiugo kĩa Ngai nĩkĩ nĩ anini no wĩra nĩkĩ nĩ mũingĩ ta wĩyũria atĩrĩrĩ we Ngai nĩ akwĩhokeire kiugo gĩake Bwana asifiwe Ngai nĩ ekĩte atĩa nĩ akwĩhokeire kĩ kiugo gĩake. It is my prayer today that you may be a faithful servant. Bwana asifiwe. A faithful steward. Ati Ngai no akwĩhokere kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Na kũrĩ andũ matungatagĩra Ngai kũringana na circumstances ciao. Nacio a Christian nĩ aingĩ mũno. You only serve God when it is convenient for you or when it is favorable for you. Bwana asifiwe. Na nikio onire Paulo andikira Timotheo akimwira atiriri we serve in and out of season. Taru kure mundu muthi kugeire heho auga eke atia ndegũthi kanitha kana tiguo na Kristiano cio nĩ otwina waingĩ. You know, we only serve God when it is convenient for us. And I was telling the people in the morning service uhoro wa lori ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa gwa kanjũ ya kũhoria mwaki. Bwana asifiwe. Lori ĩyo ya kũhoria mwaki nĩ mũĩ ĩtũraga harĩa na maĩ ĩrũgamĩte ũguo yetereire rĩrĩa gũkahĩa. Nĩ mũĩ ũguo ĩtũraga yetereire kĩ kũrĩa Kristiano mahana ũguo matikahoya matigathoma kiugo kĩa Ngai matigathi kanitha matigathi maombolezi matigathi mahoya no rĩrĩa mwaki wakana kwao mahana gatanyaga yeka atia hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo marathacana na elder nĩo maracarania nginya na mũtungatĩri no wega mũmenye atĩrĩrĩ ona rori ĩkiumaga gũthi kũhoria mwaki ĩkoraga kũhĩte ndikae nĩ mũndũ mwamenya ũguo no kaĩ gũkorwo gũkũhĩte guothe no hega portion geka atia koguo onawe if you are such kind of a Christian then ona Ngai agĩũkaga gũkũruta mwaki-inĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩnunga ndogo kana tiguo ona korwo ndũkohĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩnunga kĩ ndogo. So can we be good stewards of the kingdom of God? Mwathani agocwo. Na ngĩrĩkia biũ nĩ ngũrĩkia na rũgano rwa mũtungatĩri ũmwe na mũtungatĩri ũcio arĩ bishop. Na rĩrĩa ndauga bishop kanitha witũ ti wa bishophood no kanitha witũ no wa Presbyterianism. Our church is made of courts, as we don't have bishops. No other Pentecostal churches, most of them have bishops. Na bishop wakoragwo mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha. Bwana asifiwe. Mũndũ kĩ akoragwo arũgamĩrĩire makanitha maingĩ mũno ona parishes kana archdioceses and so on. Na koguo mũtungatĩri ũyũ rĩ mũthenya ũmwe Ngai akĩmũtwara kĩroto-inĩ. Bwana asifiwe. Mũtigakĩmake ti rũgano rũrũ ndĩrona ta mũthitire mũno ti rũgano rũrũ no Helson ndĩrenda mũthome. Amũtwara kĩroto-inĩ rĩ agĩthiĩ akĩmuonagia nyũmba akamuonia nyũmba ĩyo nĩ ya ng'ania nyũmba ĩyo nĩ ya ng'ania nyũmba ĩyo nĩ ya ng'ania. Na mũreke hũthĩre example ya kũndũ ta Runda. Runda nĩ tũĩ nĩ itonga cikaraga kũ kana tiguo kana kũrĩa Mũthaiga kana rĩngĩ Lavington. Rĩu athiaga akamuonia mansion manene akamuonia nyũmba ĩrĩa nona nyũmba ĩrĩa nĩ ya mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra gwaku wa gũkama. Akamũtwara akamuonia nona nyũmba ĩrĩa nĩ ya mũtumia ũrĩa ũhataga kanitha. Nona nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa nĩ ya mũtumia ũrĩa wendagia thoko. Nyũmba ĩrĩa nĩ ya mũtumia ũrĩa ũthambagia kĩoro. Agĩthiĩ akĩmuonagia manyũmba manene mansions castles. Na rĩu rĩrĩa onire akiona estate nĩ yathira na ndanonio nyũmba kĩ yake akĩũria Ngai atĩrĩrĩ niĩ nyũmba yakwa ĩkũ? Nĩ mũĩ Ngai amuonirie kĩ? Amuonirie gĩtara kĩa nyoni. Ĩro ũcio ũngĩ gĩtara kĩa nyoni. Nĩ ũraimagine gĩtara kĩa nyoni na bishofu na kala ciake athiaga agĩteirwo nĩ bodyguard athiaga na makari manene akĩona gĩtara kĩa nyoni akĩũria Ngai no ũnjĩke ũguo wamenya niĩ ndĩ bishofu
I oversee over 100 churches. And 1,000 of pastors are under me. Ngai akimwira ye ndakuhe ki gitara. Akioria Ngai niki tondu nie ndire ndona utungata waku, ndire ndona ki, ndire ndona ki utungata waku. Riu akenjia kumuonia list, akamwira no na mutumia uria arokaga kanitha-ini kuhoya, uria ehingaga thiku 20, uria nginya kindu kiria kinini onaga ni atwaraga kanitha-ini. Mbona asivue? Na akimuonia reasons niki we araheo gitana na mundu ungi akaheo ki, akaheo ki. Ringi ona we no ukorwo wi haha, ringi kanyumba gaku kahana ki, tori ucio ungi nyumba yaku ihana atia? Murie nyumba yaku ihana atia? Yeah? No njigua andu makiuga ati mundu akagirwo na mitiri atuite, ona even in the kingdom of God noguo kuhana. Ugakirwo na mitiri awikite atia? Aiko nduri watungata ugakiheo ki, ito gatara kau ugakiheo ukarara ukiigua heho, itiguo na kuri andu aingi maraikara ki mansion. Bwana asifiwe. May God help us. May God help us to be good stewards of his word. Bwana asifiwe. Na Ngai atwihokere wira wake, atwihokere kiugo giake. Mwathani agocwo. Na ndenda tulikirie hau na no njurie turugame tu ndagika imwe. Just stand on your feet. Praise team no mutuhe one song, and as we do this song, just be in prayer na urie Ngai akuhe wigerereki thiini wa utungata wake. Mwathani agocwo. Just a short chorus. As we do that, we also make a prayer. Togyoke Jesu, togyoke, togyoke Jesu, togyoke, togyoke Jesu, togyoke, goroya kwaike ene kwenda gutwarana nawe, negwenda gutwarana nawe, akuhoya negwenda gutwarana nawe, ngoro yakwa ikene, dogyoke Jesu, dogyoke takuhoya, dogyoke Jesu, dogyoke okamode, dogyoke Jesu, dogyoke ngoro yakwa ikene. Oya tudagike imwe witware mbere ya Ngai no murie kana have you been a good steward? Ngai no akwihokere na kiugo giake na nigetha utuike a good ambassador in the kingdom of God. Just make a short prayer. Maybe you have fallen short of what God expects of you. You have betrayed God. God is giving you this opportunity so that you may come back and serve this God. Turo thiini wa mahoya no njurie ringi wihana no wende kuhonoka, kiugo kiu ni kiaria na ngoro yaku, no nyende kuhoya nawe to kiugo kia Ngai ni kiri hinya wa kuhonokia. Ringi wi hau no we guoko gwaku na nitukuya na kahinda ga kuhoya nawe na nigetha muturire waku ucenjie. Rekei tuhoye. Thank you Ngai ni undu wa kiugo giaku, ni twambararia ritwa riaku na twarigoca. Kiugo giaku gitirigia kiuma oguo tuhu no githiane gikahingia uria kiagirwo ni kuhingia. It is our prayer this afternoon that your word will not come back void, but it is going to accomplish what it was meant to accomplish in the name of Jesus. Thank you for your word. Thank you because you sent your word to come and save us, oh God. You sent your son to die on the cross so that we may be set free, oh God. Maybe you are there
and maybe the devil has taken captive of you. We are setting you free right now in the name of Jesus. Nĩ mahoya maitũ hwaĩ-inĩ mwega atĩ kiugo kĩu nĩ gĩkũgĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩgetha tũgũciarĩre matunda thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai. Nĩ twagĩcokia ngatho na twambararia rĩĩtwa rĩaku na tuga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio, twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Tũrĩ arathime, tũrĩ arathime. Nĩ ũhoro wa kiugo kĩu kĩa Ngai kĩna hinya mũingĩ na nĩ twamenya. Thank you so much Elder Kuria nĩ ũndũ wa gũtwĩra ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na hinya na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkĩmenya ũmũthĩ as we start anew and pray for our leaders and the country. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kuoya kĩrĩa tũrehete nyũmba ya Ngai, nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Macharia so that everyone will participate in the same. Nijowe niye diriganera nore goe lutane riagone harwaye maroka magakwana magari marina gikeno nikava utiege shoregaku bukira oetokia ogwa miaka mingi kuetoka yakea ona gishonoko nikukwana negokwana nikava habe mote igoro wautio nikonyihero gwakwa nijoi niukunderera negokwana negokwana nikava habe mote igoro wautio nikonyihero gwakwa nijoi niukunderera maraigwa nĩngĩgwĩta makoiga nĩndĩrane makoiga no kwa ihinda inene ndanoga atĩ nĩngũkira we Ngai waiguire Batimayo ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre maya maitho makwa nĩgetha niĩ ndĩke wakwa nĩngũkuona nikava habe mũtĩ igũrũ wautio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona nikava habe mũtĩ igũrũ wautio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera ndigweterera mũraika rĩngĩ aunjuge maĩ nĩguone ngwenda tu uge o kiugo kĩmwe njoe kĩbarĩ niĩ ndĩtware gũgĩtũkĩra mĩtũnda yaku ona thakame waitirwo warĩ thogora wa mehia makwa nĩgetha muoyo nduĩke wakwa nĩngũkuona
ikava habe mutiguru bautio nikunyihirwa gwakwa nijui nigukujerera nigukwana ikava habe mutiguru bautio nikunyihirwa gwakwa nijui nigukujerera. Mwathani agocwo tukuria aria mena tithe netikire guka haha nigetha tuhoe twi hamwe. Igukwana ikava habe mutiguru Ngai wautio nikunyihirwa gwakwa nijui nigukujerera wautio nikunyihirwa gwakwa nijui nigukujerera. Thank you so much. Kai tuhoe. Mwathani mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twina gikeno na ngatho nyingi Mwathani ndu wa gutuhe kanya goka nyumba-ini ino yaku Mwathani ugaturithia na ugatuhonia na kiugo giaku amukira ngumo riri ona ugoci ona no wega Mwathani tondu maandiko maku no matwirite ati hindi ria riothe turiuka nyumba-ini yaku tutigokage moko matheri mbere itu Mwathani turaneana iheo ici ciarutwo ni ndungata ciaku Mwathani tuguthaitha na tukuria ati utoria turaga muoyo urotuika wa gucirathima uciamukire Mwathani citigithukanio na iria twatigwo nacio nigetha Mwathani irute wira waku kuringana na uria ungienda kirathime guoko guothe gwatamburuka kirathime Mwathani mundu wothe warugama ithenya-ini riu nigetha akurutire indo ciake uturathime no tuike wega Mwathani Jehova ni ugite ati ni uri turathimagira wara wa moko maitu na ni turetikia ati kuhitukira iheo ici Ngai wira waitu ni murathime biashara citu ni ndathime mahiu maitu ni marathime ona migunda itu Ngai ni wega Jehova Ngai ona ninge mbere yaku kuri ndungata ingi cirugamite manyitite icunje ciao cia 10 na ni wega ni tuona ni meamurire gwathikira kiugo giaku kiria gitwathite ati tukarehaga icunje cia 10 nyumba-ini yaku gutikage kindu gia kuria Mwathani ndamathirira kirathimo giaku ndahoya ati Ngai ota uria turaga muoyo ni ukumarathima ota uria ugite ni uri rathimaga umarumire memenyi umarumire mirimu umarumire mathina maria mangiuka kunyarira na guthukangia indo irathimo ciao Ngai umeke wega Ngai na kuathika kwao Mwathani gutuike kirathimo miturire-ini yao gituike wega Jehova Ngai gwata mahinda maya Mwathani ithuothe tugwetereire na tukwirigireire Ngai mwega na muiguatha riu ni tugakinya ihinda ringi ria twarikia githomo gitu kia muthenya wa umuthi na tukiumagara Mwathani tukwenda kwineana moko-ini maku Ngai ni tukwenda gugwitikia na kana tugwetereire Mwathani tugakuria ati utuhe wiki njega utuhe Mwathani no tuonekanire maundu-ini maitu mothe Ngai Jehova ni tondu wi murui bara munene turuirire baba kuria guothe tugukorwo tugithie wira wa moko maitu na mihango itu yothe ututeithie Mwathani gutorania na tugicoka Mwathani kugia na ihinda ringi ria gucemania thiini wa gikaro giki Ngai no tugakena na tucokie ngatho Mwathani thamaka no thamake na njira nene na magegania kuria mundu wothe uri gikaro giki Ngai no tuike wega ni tondu wi Ngai mwihokeku mahinda mari mothe o thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na riu tunyitanire hamwe tuge ni wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru iroikara riu na hingo ciothe amen. Turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Hari announcement muredo muririkane mwanake muyuthi Norman Muturi ni atwirite horo t-shirts mena cio andu a yuthi na
Norman ajira ndĩmũrie mwĩyandĩkithie nĩgetha acoke gũthagathaga t-shirts icio. Koguo tukiuma Norman nĩakũrũgama harĩa nja nĩgetha andĩkithie mũciari wothe nĩ ũndũ wa t-shirt agũcoka acoke supply thutha ũcio. Oroho nĩarandĩkithia mena trip menda gũthondeka youth, koguo bado nĩakwandĩkithia member a youth arĩa mangĩenda gũthiĩ for that trip. So after this Norman atakuwa pale nje, utaandikisha jina la mtoto wako ndio aweze kupata t-shirt. Thank you. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũkinyire nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ twarĩithio wega na twerwo ũhoro wa kiugo kĩna hinya, the power of the word. Ihinda rĩrĩ nĩ twarĩkia thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ na nĩ tũgũcokia ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa vestry na kũina rwĩmbo namba 230 na rũrĩa rũkũrũ 180, 230 new, 180 iria ngũrũ, na nĩ tũkũrũgama tũkĩinaga. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nyendaga kũrĩgweta, nĩrĩngenagia mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ wiki, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nyendaga rĩtwa rĩake, iwe ũnjiguagĩra, iwe ũingataga kuoya, nĩndĩmwĩraga Jesũ, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nyendaga kũrĩigua rĩtwa rĩa Jesũ wiki, nĩrĩgiragia maithori na rĩkahe gĩkeno. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na rĩngĩ, hĩro tũrarĩgocagwo, goca Ngai o Jesũ, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Emmanuel, Ngai waku we na ithuĩ, mũkwĩhoki tarĩ rĩa otwo, omũkĩragia mĩkuru ya mate, ũkamũhe mũthenya wa gũkũ